Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na aikari arĩa makoretwo magĩikara nyũmba-inĩ ĩno ya ngoroba 6 mwena wa Gatong'ora Ruiru kaunti ya KIAMBU marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao o ta mũtugo. We had a report from members of the public that there are cracks within this building. Maabithaa a rũhonge rwa waki wa manyũmba hamwe na ataramu a waki maugĩte nyũmba ĩno ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka ta ũrĩa maramenyithĩtio na ũguo aikari matibatiĩ gũkorwo na wagagu. Our work is to save lives and to protect also the lives of the residents. So what we have discovered is that the cracks are just minor cracks. Yeah? They are mostly on the walls and they don't affect any structural element like the columns and the beams. Ngoro tha ici kwĩna tenants marathiĩ na mbere na shughuli ciao. Nyũmba ĩno gũtirĩ mũthĩ twatinda na engineers a thirikari nene na thirikari ya county na nĩ mauga ĩno nyũmba gũtirĩ handũ ĩna gatithio. Kũringana na wakiri wa mwene nyũmba ĩno Kĩroko Ndegwa, ũmwe wa aikari nĩwe ũrahũrĩte riboti akiuga nyũmba ĩno nĩ ĩronania ndariri cia kũmomoka, akiuga itanya rĩake rĩrarĩ gũthama nyũmba-inĩ ĩno na thirĩ wa mĩeri 3 ĩrĩa atakoretwo akĩrĩha nyũmba. Hĩndĩ ya mũndũ oya ũgathiĩ gũthũkĩria investor ta ũyũ rĩtwa na gũtũma andũ magĩe na panic nĩ ũndũ mũru mũno. Njuge mũndũ nĩ arĩ o kĩhoto gĩake gĩa kwaria no arie uge ũndũ ũrĩa ũkwenda no kĩhoto kĩu gĩtira extend nginya gũthiaga gũthũkĩria mũndũ rĩtwa atĩ kuuga hĩ mũndũ athondekete nyũmba yake nĩ kũgwa ĩragwa. Ona nyonire gũkũ andũ marauga hĩ mũndũ ũyũ nĩ aragiria andũ mumena arenda kũmoraga, which is all untrue. Ndegwa augĩte ũgitĩri wa arĩa othe maikaraga nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa bata, agĩtĩtĩrithia atĩ matirĩ ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduru.